Arimi a macani marĩ na gĩtũmi gĩa gũkũngũĩra amu rĩu nĩ mekwamũkĩra mbonathi nini ya mũigana wa ciringi mbirioni 5.5 iria irekereirio nĩ rũhonge rwa ũramati wa macani KTDA. Akiheana ndũmĩrĩri ĩno, minista wa ũrĩmi Mithika Linturi augĩte atĩ ũndũ ũyũ ũkinyanĩire thutha wa mũcemanio wa mwaka ũrĩa watabanirio nĩ KTDA mweri wa Dithemba mwaka mũhetũku, na magĩkinyanĩria kũheana mbeca ici kũrĩ arĩmi mweri-inĩ ũyũ nĩguo kũmahatura moritũ ma kĩmbeca makĩria rĩrĩ thukuru irorete kũhingũrwo. This declaration of 5.5 billion which is being released today will really go a long way in supporting our farmers and trying to pay school fees for the children that are joining various education institutions. This particular here. Linturi augĩte atĩ rũhonge rũrũ nĩ rwanjĩrĩirie kũgĩa na umithio kumana na mĩtaratara ngũrani ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo nĩ thirikari ya Kenya Kwanza, arĩ nĩ hamwe na kũheo bataraitha ya thogora mũbacĩrĩre, ũndũ ũrĩa minista augĩte nĩ ũtũmĩte magetha mongerereke ihinda-inĩ rĩa mĩeri ĩrĩ mĩhetũku. Linturi akĩranĩra atĩ thirikari ĩrĩ na mĩbango makĩria ya kwarahũra ũrĩmi wa macani. The government is committed and is working to see how to raise money to be able to finance the extra construction of putting up of around 11 lines within the country that will be able to process orthodox tea. Mwaka mũhetũku thirikari nĩ yaheanire mbonathi nini ya ciringi mbirioni 2.9 na gũkorwo kĩgĩna gĩkĩ kĩambatĩrĩte nginyagia ciringi mbirioni 5.5, arĩ nĩ kĩonereria atĩ rũhonge rũrũ nĩ rũranjĩrĩria gũkĩra. Minista akiuga mbeca ici irutĩtwo harĩ baita ya macani na arĩmi matanyĩtwo kũrĩhwo mbonathi ĩno na thogora wa ciringi 21 harĩ kiro o ũrĩa mamũkagĩra mbeca cia mweri. Within this particular year we want to increase value addition to our teas so that we are able at least to get to almost or around 50%. Value addition for our tea is so critical, so important, because we've been selling or exporting unprocessed tea. Ona kũhana ũguo, KTDA nĩ yũrĩtio kũnina ndũgamano cia kĩũtongoria iria ikoretwo imĩgũmĩire na gũcũngĩrĩria macira magoti-inĩ marĩa Linturi augĩte nĩ marateanga ihinda na mbeca, na ũguo arĩmi makaga gũtungatĩrwo wega. This board should also on a similar note try and see, and I'm also willing to be the popular man, to talk to this matter, see how we can be able ensure that the tea sector is stabilized for the good of the farmers of this country, and each one of us is able to lead to concentrate on our day-to-day activities without really having to waste so much time. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani wa Ngũnjiria.